maria itherio ni mwiri wake na ningi maroho maitu mathambio ni thakame yake ibata muno ona ningi tuma ithue tuture thiini wake mindi na mindi onake ature thiini witu o ta uguo one indurume ya Ngai iraitheragia mehia ma andu a thi ino. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kũhona. Indurume ya Ngai iraitheragia mehia ma andu a thi ino. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kũhona. Indurume ya Ngai iraitheragia mehia ma andu a thi ino. Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũtonye nyũmba yakwa no kiuge kiugo kĩmwe na ndungata yaku nĩ kũhona. Metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo o nĩwe mũgai warigwo nĩ itho ũkũinũka gũtirĩ na ndwone gĩthima nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa eire makinya Emau marĩ rũgendo. Awaria mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa eire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya agarũrũki othe na arĩa matithagia ndũkamacũthĩrĩrie wĩoke Jesũ niwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa eire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya rĩrĩa Jesũ akoiga wĩra nĩ wathira gũkagĩa kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndooĩ nao arĩa mamũĩ mamũthagane hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thabibũ cia ithe nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa eire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga mũgate ũcio makĩmũmenya nĩ mũthenya nĩ ũroka thĩ na igũrũ ithire arĩa marĩraga magirio maithori na arĩa manyuĩra ũhoro wa muoyo nĩ makaunĩrio metha-inĩ ya Jesũ nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa eire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya nĩ agarũrũki othe na arĩa matithagia makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩoke Jesũ niwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa eire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Tuthiĩ na mbere na rwĩmbo.
Mwathani rathima kiria kiahitukira iromo-ini citu nigetha tugairwo Mwathani rathima kiria kiahitukira iromo-ini citu nigetha tugairwo muoyo utagathira. Rathima mwiri na thakame ya Jesu Kristo iria nie na andu aya meha twaiyukia itutherie mehia maitu mothe. Rathima igongona riri nie ndungata yaku ndakurutira nigetha tuhonokio ni undu wario na riongerere kanitha waku hinya ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Mwathani aroikara na ithuĩ. Wona twakinya hau twĩte chairman wa kanitha ũyũ atũgeithie na tũnyite ũgeni nigetha njuge hau hangĩ. Chairman tũmũhũrĩre rũhĩa gĩũka. Thank you. Acidikoni wakwa atongoria othe mokĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ mũrega thĩinĩ wa Mwathani mũrega rĩngĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Macari wa Mwangi na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na Mwathani agocwo. Wa mbere njuge nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũigue mũiganĩire na ningĩ ona wone nyũmba ĩno kĩrĩa gĩothe ũbatarĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũnengerwo nĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ yawa. Ũguo ndũkauge atĩ tondũ thomaga gũkũ haha kĩrĩa gĩothe ũgwĩtia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũkĩnyita. Njuge ingĩenda kuga mũhĩrĩga wa Sera ũngĩgĩa na wende gũthiĩ kũhũra thimũ ingĩkohe ũingĩrĩre hau cioro ici ciĩ kĩanda nĩ cia Sera. Na wa Ibrahimu na mathiĩ na hau mbere nĩgetha magĩteithĩke. Njuge ngwenda kuga ũguo nĩ tondũ mũtigũkehetwo riboti ya mũthemba ũcio. Njoke njuge atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene mũno ũgũkorwo ũrĩ history thĩinĩ wa Kahuro wa kanitha wa Kahuro. Na njuge nĩ njiguire mũndũ ũgwĩtwo Metho mũkiuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ kwĩna irĩma gũkũ nĩkuo twarehirwo na mami witũ na nĩkuo tũgũikara ũguo nĩ kwega. Ũguo njoke njuge atĩrĩrĩ hinya wothe wa mũciari ũthiragĩra kwĩ mwana naguo hinya wothe wa mwana ũthiragĩra kwĩ mũciari. Ũguo njuge kũngĩkinya handũ nĩ harerarĩ mwana wakwa githĩ twanjarĩrĩrie na nĩ ũndũ mwega na ningĩ ona akĩhinyĩrĩrio rĩ na niĩ njuge ndekũhinyĩrĩrio tondũ ndĩ handũ harĩkũ. Kĩrĩa ingĩhoya inyuĩ atongoria mũikare mũnyitanĩte nĩ tondũ mwakũnyitana inyuothe no kũhurunjũka mũkũhurunjũka na mwahurunjũka bũrũri ũyũ mũnengeretwo nĩ mũkorio. Ihoya rĩakwa nĩ mũnyitane na mwanyitana gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gũtirĩ obici mũkaingĩra na mũkaga kwĩrwo karibu. Njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndĩ Mũgĩkũyũ mũndũ agirithagia iganjo na kaũgeka atĩa gũkarĩrĩma tondũ no tũrauga ndigoka haha no nĩ ngeka atĩa nĩ tondũ Ngai nĩwe wĩkĩte atĩa ũyũ. Ũguo njuge ngwenda kuga ũguo ngĩmũhoera inyuĩ atongoria mũnyitane na mwarie na kĩ na mũgambo ũmwe. Kĩu kĩngĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũguo mũkire ingĩhoya tũnyitane na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Na rĩu kanitha ũyũ nĩ wa Kahuro wĩtagwo Kahuro na njuge kanitha ũyũ tuokire 2009 na tuoka 2009 nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa tũkoretwo tũtwarithĩtie na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ Metho ingĩenda ũthikĩrĩrie nĩ tondũ mwana rĩrĩa arĩ haithe eheithe kana he nyina atwaraga mabata make kĩ atwaraga mabata make mothe harĩ nyina kana harĩ ithe. Na nĩkĩo twĩna MP witũ nĩkĩo ndĩrenda kũmũhe mathĩna marĩa tũkoretwo twĩ namo na twĩ thutha wake. Njuge ndauga tuokire gũkũ 2009 na tuoka 2009 nĩ tũthiĩte ũguo tũthiĩte na rĩu njuge nĩ tũkoretwo twĩ na challenges nyingĩ
na nikio nä ingĩenda muone na må tå nyite wega nä tondå nä tå rä na mathä na njuge må ngä bara haha no muone tå tirä na kä gongona na kä gongona nä kä o kä aragä rä ria andå må ngä thiä na hau ona nä ndä raigua thoni ngiuga tå thiä na hau nä tondå ti hega no rä rä ngwä ka atä a å guo harä no guo tå gwä ka atä a tå gå thiä å guo tå tirä na cioro rä u ningä ona nyå mba ä no ä haha thutha tå renda kå mä ambatia nao nä tå ngä enda kå mä ambatia nä getha tå ikare ta kanitha iringä nä tondå wä ra å yå nä wa Ngai å guo onongorwo nä nyå mba icio tå rakire hau thutha nä tå rä na mathire twä namo nä tondå nä tå ronire tå tindä ke na nä getha twatindä ka Ngai witå nä egå tå rathima å guo ihoya rä akwa nä atä rä rä nä å ndå wa mathä na macio mothe tå koretwo twä namo rä ingä hoya ona inyuä moingä ra iratå-inä citå nä getha mwaingä ra iratå-inä citå rä tå tikwaga gwä ka kaå ndå nä tondå Ngai nä arä hinya na njuge twä ragwo tå ringaringe nä tå kå heo na tå nä tå gwä ka atä rä u njuge mathä na macio nä mo tå koretwo twä namo macio mothe ndatarä ria na nä kä o ingä kä enda kuga tå kä nyitanä ra Mr. Munyoro nguona gå kå må ciå nä waku na nä kä o nä å kå igua mateta macio ma cirikaya nä getha mwamanyita tå kinya ikinya rä u rä ngä na rä u njuge nä tondå ndikwenda gå te mahinda kå ringana å rä a kåhana nä atä rä rä ithuothe ingä hoya tå ingä ra iratå-inä citå tå rä ithuothe na twahoya Ngai witå kä rä a gä othe tå rä mwä tagia nä arä tå nengagä ra ithuä twä thutha wanyu na nä twä tä kä rä te mwathani amå rathime tå kä ruta wä ra mwega nä tondå twaruta wä ra mwega nä tå kå rathimwo. Asante sana. Twakinya hau kanitha å yå nä å rä må ndå å rä a å rogaga ndogo na ndikwenda arie ta chairman ngwenda arå game harä arä auge hai amen wä na å ndå å ngä å kwendaga kuga ndå kiuge amen tå rä re ciarä ndä rå hä gå kå gwä tagwo kä gumo na kä gumo nä rä mwene nä kä o chairman aria tondå nä mwene gå kå na ciarä ndä nä mwene gå kå rä u tå nengere mwene gå kå kä gumo constituency nä getha atå geithie na atå geithie na atå menyithanie na ageni arä a nao ithau ti wega tå hå re rå hä rå u rä rå u ruma rwakwa nä nä må kå hå ragä ra hå rä rai må hecimua na nä ekire wega tondå wa gå thura gå ka kanitha ä no kå hä tå kä ra Kenya nginya hau nä tå ratwarana na ndä mwä raga atä rä rä andå rä mendaga kä rä a gä kä ao nginya hau nä tå ratwarana andå mendaga kä rä a må ngä aga kwenda må ndå wanyu ndangä endwo må thithi nginya hau twä hamwe å guo andå mendaga kä rä a gä kä a tå rä acirika twendane na tå kä menye nä hi cousins. Thank you muno Archdeacon Thiongo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũrĩega mwathani agocwo. Asante.